Masihi. Riu nigetha tukage maundu maria magirire. Ili tuweze kutenda yale ambayo yanahitajika. Tondu wa uhoro ucio kiumbe. Kwa sababu ya jambo hilo, Thini wa 63 mweri wa mugwanja na mweri wa 8 thini wa Isaiah. Isaiah 63. Riu nigetha tuhota kwamba gutahuko atiriri. Ili tuweze kufahamu kwamba ni andu ariku maragia matheri. Ni watu gani hunena kweli? Tondu andu aya angi othe gutiri andu makoragwo maria henania ta. Kwa sababu hakuna watu waongo kama wanadamu. Tabe kama sigo icio. Tika kuhudhura microphone. Mpe microphone. Natarajia kwamba hizo microphone ziko sawa. Haya, kabidi. Ekugate. Thini wa 63 mweri wa 6 na mweri wa mugwanja Isaiah. Nikuweta mitugere ya mwene hinya ona maundu maria ekaga ma gutuma agocwo. O ta uria maundu mothe matari maria mwene hinya atuteithĩtie namo. Ona gweta wega uria munene ekite nyumba Israeli. Igwe ati nikigweta mitugere ya mwene hinya kwamba nitanena maajabu ya Bwana na gwete maundu maria manene ekite bari Israeli na ataje makuu ambayo amefanyia Israeli. Niki Ocio niteithĩtie naguo. Ocio niteithĩtie naguo. Yeye ambaye amewasaidia. O ta uria na ciake itariĩ. Ona ta uria mitugere yake mĩingĩ mũno itariĩ. Nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ti-itherũ acio nĩ andũ akwa na nĩ ciana iria itangĩhenania. Na tondũ ũcio agĩtuĩka mũmahonokia. Ũguo rĩ, bari Israeli. Waisraeli kana rũrĩrĩ ithe witũ we mwene amenyanĩte naruo. Ama taifa ambalo baba yetu amejuana nalo. No ruo tu rũrĩrĩ rũrĩa rũtangĩhenania. Ndilo tu taifa ambalo aliwezi danganya. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ makiuga atĩ me thĩinĩ wa mweri wa Abibu. Na ndiposa siku ya leo akisema wako katika mwezi wa Abibu. Ĩyo nĩ matheri tondũ yonekanaga thĩinĩ wa maandĩko marĩa matheru. Hiyo ni kweli tupu, maana yapatikana katika andiko. Nĩndĩramwĩrire wega mũno ndiũ kana ndĩragwetire ciugo icio gũkũ kana nĩrĩa twarũgaga mwaka na andũ a gũkũ gwitũ. Niliwaambia ama ni wakati tulikuwa tunaruka mwaka. Thĩinĩ wa kalenda-inĩ cikoragwo ciũĩkaine mũno thĩinĩ wa thĩ. Katika kalenda ambazo zinajulikana katika duniani. Kalenda ya mbere nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wĩtagwo mweri wa Dukajil. Hadi mwezi huitwa hivi. Mweri wa 12. Mwezi wa 12. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩcemania nakĩo thĩinĩ wa maandĩko marĩa matheru. Hakuna kitu unaweza patana nacho katika Biblia. Thaa ici me mweri wa 10. Sasa hivi wako mwezi wa 10. Ithuĩ nĩ ithuĩ mweri wa mbere. Nasi tuko mwezi wa kwanza. Marugaga mwaka mweri-inĩ wa mugwanja. Wao huruka mwaka mwezi wa 7. Na nĩ kĩrĩra kĩhĩtanu. Na ni torati ambayo ni na matikoragwo matambũrĩte Mesia witũ ndagĩka ona ĩmwe. Na hawamtambui Masihi hata dakika moja. Mauga no mũnabii. Wanasema yeye ni nabii. O ta nabii arĩa angĩ. Kama nabii wengine. Rĩu rĩ magekĩrĩra mũnabii wa maheni mũno. Kwa hivyo wametia sana nabii wa uongo. Ni ũrĩa waciarirwo. Yeye ambaye alizaliwa. Kwanza ũngĩcoka thĩinĩ wa Quran ĩkĩrĩra kĩhĩtanu onayo ũtangĩenda gũkĩigua. Ukisoma katika Quran ina mambo ambayo ni potofu. Ũguo na thutha wa maũndũ macio mothe rĩ. Na baada ya maũndũ macio mothe ndũngĩmona thĩinĩ wa maandĩko marĩa matheru. Mambo haya yote huwezi kuyapata. Ũguo ithe witũ akiuga atĩ Israeli nowe tu mũndũ ũrĩa ũtangĩhenania rĩ. Kwamba Elohim akisema Israeli ndiye tu hawezi danganya. Hiyo ndio ma. Hiyo ndio kweli. Ile ithe witũ arutanĩte thĩinĩ wa maandĩko make maingĩ. Ile ambaye Elohim amefunza katika. Ũguo tondũ ũhoro ũcio kĩũmbe. Kwa sababu ya jambo hilo, matukũ marĩa tũtũrĩte nĩ tũbatiĩ tũtaũkwo na tũmenye. Siku ambazo tunaishi tunafaa tufahamu na tuelewe. Kĩrumi kwamba laana kĩrĩa gĩkoragwo kĩnyitĩte thĩ ĩno ambayo imepata dunia. Rĩu tondũ tũngĩaga gũtaũkwo na tũmenye, tusipofahamu na tuelewe, no twĩkorere twĩ ũgwati-inĩ wa kũrigwo. Tunaweza jipata katika tahadhari ya kutoelewa. Thĩinĩ Zakaria 5. Katika Zakaria 5 mweri wa mbere aya yake ya kwanza ũkinya mweri wa kaigana mweri wa kana ĩkuga atĩ tũthomere kũrata ciugo icio. Ningĩ ndĩragĩcoka ndĩratira maitho rĩngĩ. Ndĩracũthĩrĩria ndĩrona gĩkũnjo gĩa ibuku gĩkwĩmbĩra rĩera-inĩ. Nake anjũria atĩrĩ, nĩkĩ ũrona? Na niĩ ndĩramũcokeria atĩrĩ, nĩ gĩkũnjo gĩa ibuku ndĩrona gĩkwĩmbĩra rĩera-inĩ. Nakĩo kĩraihĩte mĩkono 20 na gĩkarama mĩkono 10. Nake aranjĩra atĩrĩ, rĩrĩ rĩo rĩandĩkĩtwo kĩrumi kĩrĩa gĩgũtambũrũka kĩgwatũ wakĩo. Ũguo rĩ, muoroto mũnene kana ciugo iria tũkwenda hau nĩ atĩrĩrĩ. Kwa hivyo lengo ambalo tulikuwa tunataka pale ni ibuku rĩrĩ nĩrĩkoragwo rĩandĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo kĩrumi. Andiko hili linakuwa limeandikwa kuhusu laana. Na nĩguo
Na ni kweli. Biblia ndio ĩkoragwo ĩna kĩndũ gĩtagwo kĩrathimo. Biblia ina baraka na nĩ ĩkoragwo ĩna iria ciothe ithe witũ endaga ikinyĩrĩre kĩndũ gĩtagwo andũ. Na ina laana ambazo baba hupenda zifikie watu. Ithuĩ tũtirĩ andũ amwe arĩa magwatagwo nĩ kĩrumi. Sisi sio baadhi ya wale ambao hupatwa na laana. Ithuĩ tũrĩ andũ acaũku ngoro kana tũrĩ andũ ahĩgĩrĩru maũndũ. Maana sisi tuko watu wenye hekima. Na nĩkĩo tũrerirwo atĩ itherũ rũrĩrĩ rũrũ na ndiposa tumeambiwa kwamba taifa hili nĩrwĩkaga maũndũ na njĩra ya ũhĩgĩrĩru mũnene mũno. Linafanya mambo kwa njia ya hekima. Tondũ ũndũ ũcio kĩũmbe kwa sababu ya jambo hilo Ezekiel 36. Jeremia 36 athomo mweri wa mbere mweri wa 2 ukinye mweri wa 4. Tuigue munabii Jeremia hĩndĩ ĩrĩa arathaga rĩ tusikie kwamba nabii Yeremia wakati alikuwa akitabiri rĩu nĩ kũrĩ ũndũ wa bata mũno tũbatie kũrũmbũiya kana kwĩciria. Kuna jambo ambalo tunahitaji kulitafakari. Haya ĩkuga atĩa na wĩkinya atĩrĩ atĩ mwaka wa 4 wa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamaki inaitwa vita. Rĩngĩ tuone korera waigua dhana za kivita waigua Josia bara hebu pause kidogo. Rĩu rĩ ũyũ nĩ mũthamaki wa kũndũ gwĩtagwo North Korea. Huyu ni mfalme wa Northern Korea. Akionania indo ciake cia bara. Akionyeshana zana zake za vita. Na matharaita ma bara. Na vitu za vita. Rĩu rĩ agĩtishana na bũrũri wĩho wĩtagwo bũrũri wa US. Yeye akibishana na nchi ya US. Rĩu akĩguũria yeye akaonyeshana indo iria angĩrũa nacio. Zile zana ambazo aweza kupigana nazo. Ici nĩ ibaru cia bara. Haya hizi ni vifaru. Haya tembea. No nĩ bũrũri mũnini mũno. Ici ciothe nĩ ibaru. Ici ciothe nĩ ibaru cia bara. Zote ni vifaru. Kenya mũtingĩkorwo mwĩna indo ta ici tondũ ona tũtirĩ. Kenya hatuwezi kuwa na kama hizi. Na tũtingĩonania indo ũũ. Hatuwezi onyeshana. Haya reke wone magĩka test. Icio nĩ ndege cia bara. Hizo ni ndege za vita. Na hizi tũthiĩ tũkinya ndege ciĩtagwo M38SR jet fighter. Sasa kuna ndege kama hizo za vita. Rĩu nyamũ cirakua misairũ. Vitu ambazo zinaweza kubeba misa. Atĩ ĩngĩikio na ikuru ĩmwe tu. Kwa pamoja mtu wa Nakuru yote inaisha. Haya huyu president. Huyu mfalme. Rĩu arehetwo nĩ jeshi. Yeye ameletwa na wanajeshi. Onio indo ciake cia bara. Onchoe zana zake za vita. Na indo iria nacio angĩrũa bara nacio. Na zile vitu ambazo aweza kupigana nazo. Haya icio nĩ ndege. Hizo ni ndege. Unaona kĩrĩma gĩkĩ? Unaona hiyo mlima? Hebu pause. Kĩrĩma kĩu rĩ, hiyo mlima marĩ kwĩrorera walikuwa kujiangalilia indo iria menacio cia hinya. Kĩrĩma kĩu kĩambũranio gĩthire. Zile vitu ambazo wako nazo za vita, hiyo mlima ubambuliwe. Na kĩrambũranio nĩ ibaru cia bara. Na ikaondolewa na vifaru. Rĩu nĩcio arorerera wona agĩtheka. He kĩndũ kĩramũkenia. Hizo anajiangalilia wakati anacheza. Haya, hebu tupatie hiyo kitu. Ndio mziona akĩrorera. Unaona akijiangalilia. Rĩu ũrĩa bombu icio iragwo. Reke mwĩrorere muone kĩrĩa thĩ ĩno igĩirwo. Au areka kĩndũ gĩtagwo nĩ kũ-zoom. Erorere wega. Ũcio nĩ president. Ici ciothe rĩu nĩ ibaru. Reke wĩrorere rĩ. Ũguo nĩguo Israeli gũtũraga. Hivyo ndivyo Israeli kunaishi. Indo cia mũthemba ũyũ nĩcio maikanagĩria. Vitu kama hizi ndizo huhusiana. Na ĩno ĩngĩgwa na ikuru ĩmwe tu. Na hii moja ikianguka Nakuru. Ũcio nĩ ũgwati. Hiyo ni hatari. Abehorie. Kima kwa. Sasa tutafutie kitu ambacho inaitwa earthquake. Tatoka cigo icio. Rĩu rĩ, nĩgetha tũtaũkwo atĩ kiugo gĩkĩ maandĩko ũguo mararia nĩ ma maarĩ. Ili tufahamu kwamba maandiko leo sababu maandiko inasema ni ukweli. Nĩwega mahinda-inĩ mangĩ tũkeroragĩra tũkamenya. Ni vyema wakati mwingine tunatazama tondũ tũigua o rũrĩrĩ nĩ rũgokĩra rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Umesikia kwamba taifa litaamkia taifa lingine. Ũguo ũhoro wa kwĩharĩrĩria tondũ wa bara ĩyo nĩ totally nĩguo kũrĩ. Kwa hivyo habari ya kujiandaa kwa sababu ya vita ni ukweli. Haya, ĩkuga atĩa wengĩ? Inasema aje? Na ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ. Na ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ. Ufalme uamkie mwingine. Arabu
na gukagia na ng'aragu na iria cia thĩ kũndũ kũingĩ. Ũguo nĩ mũkaigua kĩndũ gĩtagwo ng'aragu. Kwa hivyo mtasikia habari za njaa Na iria kũndũ kũingĩ. na hadi mahali kwingi. Na nĩguo Na ni ng'aragu thĩinĩ wa thĩ rĩ, njaa katika ulimwengu ona tũtirabatarania gũtinda tũgĩtarĩria. hata hatuhitaji kushinda tukieleza. Twanerorera gũkũ gwitũ bũrũri wa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Turkana. Tumejiangalilia nchi yetu huko Turkana, Twanerorera nginya kũrĩa Kajiado. hata Kajiado. Ũgakoragĩrĩra andũ na ng'ombe marakuo nĩ tondũ wa ng'aragu. Unapata kwamba watu na wanyama wanaangamia kwa sababu ya njaa. Ithingithia iria cianakorwo kuo thĩinĩ wa thĩ, Hadi kuika ambazo ziko katika ulimwengu, icio cianarehithia thĩ kĩndũ gĩtagwo mathĩna maingĩ mũno. hiyo imeletea shida mingi katika dunia. Rĩu rĩ, tsunami iria cianakorwo kuo thĩinĩ wa thĩ, Tsunami ambazo zimekuwako katika ulimwengu. haya ta ikũrũka, hebu tutafutie hiyo clip. Namo maũndũ macio mothe no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Ũguo ithe witũ agĩtũmũrĩria ũhoro ũyũ rĩ, Baba yetu akitujulisha habari hii, aratwĩra maũndũ macio nĩ kĩambĩrĩria ta ruo rwa kũrũmwo, mambo hayo ni chanzo cha uchungu na nĩ imenyithia cia mahinda. na ni ishara ya wakati. Ũguo mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo ithe witũ agĩtũtarĩria kana agĩtũmũrĩria rĩ, Baadhi ya mambo Elohim atakuwa akitufunulia nĩ kĩrĩa thĩ ĩno ĩragerera, ni yale ambayo dunia inapitia, maũndũ marĩa ithe witũ akoragwo arĩtie thĩinĩ wa maandĩko make matheru. mambo ambayo baba wetu amenena katika Biblia. Ũguo waigua Isiraeli atĩ nĩ mwana kana nĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩhenania rĩ, Ukisikia kwamba Israeli ndiye tu ambaye hawezi danganya, nĩ ma ni kweli, ndahenanagia. hawezi danganya. Akoragwo kana tũkoragwo tũrutĩtwo kĩrĩra kĩa mwene hinya, kĩrĩra kĩrĩa gĩkinyanĩru. Tumefunzwa mambo ya Elohim ambayo ni kamili. Hebu tupe tsunami moja ambayo ilipatikana na hadi kwetu. Hiyo ni gani? Ya kule Japan. Tutafikia Japan. Hiyo ndio najua inakuwa mzuri. Na uangalie kama mliweka ya Nepal. Bũrũri wa Nepal, Nchi ya Nepal mwaka wa 2005, mwaka wa 2005 rĩu nĩ gwakuire kulikufa andũ 350,000. watu 350,000 350 magĩkua. Andũ 500 million. watu nusu milioni 500. 500 million. Ndĩrahota wega? 5 million. 5 million. 5 million. Magĩtuĩka andũ displaced. Atĩ nĩ marutwo cikaro ciao. Wakawa ni kwamba ni watu hawana Nyũmba ciao nĩ ciamomorwo. nyumba zao zimebomolewa Na gũtirĩ kũndũ gwa gũtũũra. na hakuna mahali pa kuishi. Andũ milioni icio Watu milioni 5 magĩtigwo matarĩ na kũndũ gwa gũikara. wakabaki bila pahali pa kukaa. Ũguo waigua maandĩko makĩaria ũndũ rĩ, Kwa hivyo ukisikia maandiko ikisema jambo, rĩu Biblia yaragia mana ndĩhenanagia. Biblia unena kweli na idanganya. Na ũrathi ũrĩa maandĩko makoragwo marĩtie nĩ wa kwĩhoka mũno. Na unabii ambao maandiko imepeana ni ya kutumainiwa Rĩu sana. ici ti ng'ano iria ciĩragwo ng'ano cia marimũ. Hizi si historia. Mwene hinya athingithagia thĩ, Elohim kwamba hufanya nchi inakuwa na ardhi. yathingitha rĩ, Ikipata ardhi nginya kũrĩa mariga-inĩ rĩ, hadi kule baharini, rĩu athingithia akifanya kuwa na ardhi, maĩ makambĩrĩria gũka. maji inaanza kuja. Na ekire ũũ matũũra mamwe ma kũrĩa Japan. Alifanya hivi miji moja huko Nenda Japan. wĩrorere. Nataka ujiangalie. Na ici ndamwĩra ti story. Hizi si story. Nĩ maũndũ marĩa manonekana thĩinĩ wa thĩ. Ni mambo ambayo yashaonekana katika Ũguo iria rĩgĩthama, bahari ikazama, rĩkĩambĩrĩria gũka kũrĩa andũ matũũraga. ikaanza kuja mahali ambapo wanadamu. Na ndamwĩra ici nĩ imenyithia cia mahinda. Na hii ni baadhi ya ishara ya nyakati. Nĩ mũkaigua kugĩrĩria mbara, Mtasikia sauti za vita, maũndũ ma gũtuana nda. mambo ambayo ni ya kushtua. Rĩu rĩ, rora, Niangalie. ũcoke ũtĩre gĩathĩ ũthiĩ ũgathũkũme. Alafu ukose kuja hivi, uende ukatafuta hela. Ũnjĩre itonga cia gũkũ rĩ, Uniambie matajiri wa hapa nĩkĩ matigĩirio. nini walibakishiwa. Thiĩ ũrore meri ĩmwe yumaga atĩa. Ende uangalie kwamba meli moja ni pesa ngapi. Mwene hinya athũkangirie meri makĩria 10 gũkũ. Elohim aliharibu meli zaidi ya 10. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũria kĩũria. Na hakuna ambaye aweza kumuuliza Na swali. ndamwĩra ici nĩ imenyithia. Na hizi ni ishara. Na kĩrĩa gĩtũmaga ithe witũ marehithĩrie maũndũ ma mũthemba ũyũ rĩ, Na kusudi la baba wetu kuwaletea mambo haya tondũ andũ aya kwa sababu watu hawa matitambũraga mwene hinya ona hanini. hawamtambui Elohim. Aya matirĩ mwene hinya. Hawa hawajui baba wetu. Nake mwene hinya athingithagia matũũra mao. Naye baba wetu hufanya nchi yao inakuwa na Rĩu rĩ, makageria kwĩgitĩra gũkarema. wanajaribu kujizuia, inashindikana. Haha ũngĩgitĩra Hapa waweza kuzuia nini? nawe njĩra korwo nowe. Hata wewe niambie. Nĩkĩ ũngĩgitĩra haha? Waweza kuzuia nini? We, Wewe, meri, meli, ngari, gari,
ciothe nĩ ciatũrwo nĩ maĩ. Ninyi nyote mnaenda. Maandiko rũgano rũrũ ũngĩtuĩria ũrĩa rwaragia nĩ scientist rĩ. Habari hii ukichunguza jinsi ambavyo wanasayansi wanasema. Bwana ũkaiguũkanio nene mũno. Ushaikuja atĩ maĩ maruma kũrĩa iria-inĩ magoka ihenya. Kwamba maji inatoka katika bahari 100 miles per hour. Ũnjĩre atĩrĩrĩ. Niambie. Ona andũ arĩa me ngari rĩ. Hata ambao wako katika gari. Maĩ maroka na speed ya 100 miles. Ũcire ni kĩndũ 150 km per hour. Mambo ambayo maji ambayo inakuja na hiyo speed. Ũnjĩre atĩrĩrĩ. Niambie. Ora, tureke twĩrore. Acha tujiangalie. Rĩu aya nĩ andũ marora me kũrĩa bahari. Ni watu ambao wanapotea wako bahari. Maĩ macio mwene hinya mareaga na kilomita 100 o ithaa. Ona andũ arĩa nene gũtirĩ kũndũ mangĩhota gũthiĩ. Hata wale ambao ni wakubwa hakuna mahali wanaweza kwenda. Na ndamwĩra ĩno ti kompyuta. Na hii si kompyuta. Ũngĩenda gũtaũkwo na kwĩrorera. Ukitaka kufahamu na kuelewa, thiĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa meragwo maũndũ mama. Enda katika mambo ambayo yananenwa ya kweli. Nĩkĩo ithe witũ tũcokanĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ni kwa sababu baba wetu kukusanya kama siku ya leo. Agatũruta agatũmenyeria kĩrĩra gĩake. Anatufunza na kutujulisha habari yake. Mũthuri nĩ mũma. Huyu mzee ameshtuka. Wewe kwĩrorere. Jiangalie. Andũ aya mangĩteng'era rĩ. Watu hawa hata wakimbie. Ona mathiĩ na ngari ciao rĩ. Hata waende na gari zao. Nĩkũ mangĩthiĩ. Watu waweza kwenda. Usiye ngari-inĩ. Huyu ako katika gari. Reke tũrĩkĩrie ĩno. Haya, ona pause. Yule KPCD na hiyo. Wacha na sisi tutafakari. Ere ndio ndio namuthomeire thabato. Kuna andiko aliwasomea Sabato. Tacokera rĩrĩ kũrĩ. Rejea lile andiko. Rĩu nĩ rĩugĩte nĩ ngarĩcokera nĩgetha. Ũnjire angĩkorwo nĩ mwene hinya ũrĩa arakaraga. Alisema atarejelea. Kama unajua jinsi ambavyo leo wakasirika. Ũngĩgacuga nake. Hauwezi kucheza na yeye. Ũrĩigua mũndũ wĩtanĩtio nake ũkainaina nĩ kũmwathĩkĩra. Utasikia jambo ambalo laitanishwa na yeye unashtuka. Thoma nĩ nĩita mwari wa ile Amerika nĩita. Ndio kulia thabu. Ndio marakana mamwe nĩ nyene getha gwĩtigĩra o ũrĩa matigwĩtigĩrwo. Rĩu icio nĩ imenyithia, hizo ni ishara. Na nĩkĩo ndamwĩra maĩ macio gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũngĩhota gwĩtiria. Na ndiposa na maji yale hakuna mtu ambaye aliye na damu na mwili. Maroka na kilomita ya 150 kilomita per hour. Inakuja na spidi ya juu sana. Ũguo nĩ maĩ maroka makamomora nginya nyũmba. Kwa hivyo ni maji ambayo inabomoa nyumba. Nyũmba ciothe igakuo. Nyumba zote zinabebwa. Gari igakuo. Gari zinabebwa. Andũ magatigwo waste. Watu wanafanywa kuwa na mwene hinya agatigwo mwene hinya. Na Elohim anabaki akiwa Elohim. Na nĩkĩo tũrathomire thĩinĩ wa gũcokithia maathani atĩ o ta ũrĩa akenaga agĩtũma andũ maingĩ. Ndiposa tukasoma katika Kumbukumbu la Torati jinsi ambavyo yeye hufanya watu wawe wengi. Ũguo noguo ekaga. Noguo akenaga hĩndĩ ĩrĩa aratũma andũ makue. Hivyo ndivyo hufurahia wakati anafanya watu wanakufa. Tacokera ciugo icio. No ũmenyete marakara maku ũrĩa maigana. Rĩu hau nĩ hau. No ũĩ marakara ma mwene hinya ũrĩa maigana. Nani hafahamu hasira ya Elohim? Nĩkĩo ndĩramwĩrire tũtiũĩ. Ndiposa aliwaambia hatujui. Tũtiũĩ. Hatufahamu. No nĩ kũrĩ mabũrũri makoragwo marĩ aira ũrĩa mwene hinya ekaga. Lakini kuna nchi ambazo zina ushuhuda wa jinsi ambavyo Elohim hufanya. Kũrĩ mabũrũri matũraga mauragĩrio kĩndũ gĩtagwo mwaki. Kuna nchi bado huwa zinanyeshewa moto. Ta bũrũri wa Amerika. Kama nchi ya Amerika. Nĩ California kana nĩ naku. Kwĩrĩgĩte gũkorwo kwĩna mwaki ũgeretie kũhorio ũkarema. Ushaikuwa na moto ukajaribu kuzimwa. Na ti moto wakagio nĩ mũndũ. Na si moto ambayo inawashwa na mtu. Bana. Ũcio nĩ mwene hinya ũdiraga nao. Hiyo ni Elohim ndiye nao. Tondũ mwaganu marĩa mekuo thĩinĩ wa thĩ. Kwa sababu uovu ulio katika dunia nĩ matũmĩte. Na nĩtũgũthoma kiugo kĩu. Kwamba imefanya. Nũĩ marakara ma mwene hinya. Nani afahamu hasira za Elohim? Nĩgetha amwĩtigĩre o ta ũrĩa abatiĩ gwĩtigĩrwo. Ili amuogope jinsi ambavyo anahitaji kuogopa.
Akimenye matukoya maku niguo agwitigire ta uria wagiriirwo. Riu kiugo ni giki. Akimenya matukoya maku ajue hasira za Elohim, agwitigire ta uria ubatire gwitigirwo. amuogope jinsi inafaa kuogopwa. Riu tawe uri atiri. Jiulize, Mwene nyangere githingithia ri. Elohim akileta ardhi, Niki ungiota gwitigiriria. ni nini ambacho unaweza kujisitiri? Mwene nyangere muyuro ri. Baba wetu akileta mafuriko, Niki ungiota gwitigiriria. ni nini ambacho unaweza kujisitiri? Nikio atuiguagira tondu ni atwendete. Kwanza yeye anatulehemu kwa sababu anatupenda. Agatwira thome ni tandatu. Anatuambia baada ya miezi 6, ciana ciakwa komanai handu hana nigetha ndimurute ndimumenyerie na ndimukanie. Wanangu pataneni pahali fulani niwafunze, niwaonye. Nikio tuturaga twiragwo tigai maundu maya tigai. Because tunaambiwa tuache haya na haya tuzingatie. Oguo ndumenyete marakara ma mwene hinya nigetha mwĩtigĩre ta ũrĩa batiĩ gwĩtigĩrwo. Ni nani amefahamu hasira ya Elohim amuogope? Arĩ na rĩthĩ. Ndugu na dada, Rekei twĩtigĩre mwene hinya. wachana tumuogope Elohim. Rekei twĩtigĩre kĩhoti ũyũ wa Isiraeli. Wacha tumuogope muweza wa Israeli. Oguo akĩra mbarĩ ya Isiraeli atĩrĩrĩ. Akawaambia Waisraeli, atĩ ona ndatũra ndĩmũkanagia mũtige na mũtige. hata nikiishi kuwaonya muache na muache Mwage. na mkose. Nĩakĩekire 26 mweri wa 17 Alawii. Nini alifanya? Israeli matũraga merũma. Waisraeli waliishi kuonywa waache, Rĩrĩ. lakini Matigana kũigua ciugo cia mwene hinya. hawakulisikia neno la Elohim. Hii sijui kama ni betri ama ni nini. Haya, tazama. Kama baba Na rĩrĩ, wĩko ona gwĩka maũndũ macio mothe mũtikajigua. Ũguo rĩ, ithe witũ ũgĩte atĩrĩrĩ, ona marehera mĩrimũ mage kũmũigua. Elohim alisema hata akiwaletea magonjwa wakose kumsikia, Agirie mbura yure mage kũmũigua. afanye mvua isinyeshe wakose kumsikia, Ona meko maũndũ macio mothe na ndwari-rĩ. hata wakifanyiwa hayo yote na magonjwa. Ũguo mathaa makwa nĩ mathiru no tondũ mbura nĩ ĩroiga. Masaa yake imekwisha, lakini kwa sababu mvua inanyesha, Jitũkĩrie tu program. tumalize tu mratibu. Tũtirie wega tondũ mbura nĩ ĩroiga. Tondũ ona twahoya tũtiuma tũrĩ. Hata tukitoka tutaweza kula. Haya, thoma ciugo icio. Na rĩrĩ, wĩko ona gwĩka maũndũ macio mothe mũtikajigua. Amen. No nĩ gũthiĩ mũrĩthiaga na mĩthiĩre ya kũnjũkĩrĩra. Mũnene-rĩ, niĩ ona niĩ ndĩrĩthiaga na mĩthiĩre ya kũmũũkĩrĩra inyuĩ. Igue atĩ ona mwĩka maũndũ macio mothe mũrĩkĩga na mĩthiĩre ya kũnjũkĩrĩra. Mũnene. Hata mkifanyiwa hayo yote mtamkosa baba. Kiugo nĩ gĩkĩ. Neno ni hili, Kũrema mwene hinya. kumkosea baba. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũiguithagia mwene hinya ruo ta ũremi. Hakuna jambo ambalo unamfanya baba wetu akasirike kama Na kumtomsikia. nĩkĩo erire Saũlũ Na ndiposa alimwambia atĩ Sauli ũremi ũhana ta wĩhia wa kũragũranĩra. kwamba kutotii Nĩ kama uchawi. Naguo mũndũ wathĩka no ta maganu kana kũhoya mĩhianano. na kutotii ni kama kuabudu sanamu. Ũguo angĩkorwo we ndwathĩkagĩra kiugo kĩa mwene hinya Kama wewe hutii neno la baba mbere-inĩ ya mwene hinya, mbele za Elohim, onaga we wĩ mũĩ mĩhianano, anakuona wewe kwamba unaabudu sanamu, onaga we wĩ mũndũ wa gũthiĩ gũtuĩria maũndũ ma ũrogi, kwamba wewe unaangalia mambo ya uchawi. ta njĩra tũkĩigananio na andũ a gĩthemba kĩu. Hebu niambie, tukifananishwa na watu wa namna hiyo, Ũguo rĩ, akiuga atĩa? akasemaje? Niĩ na niĩ ndĩthiaga na mũthiĩre wa kũmũũkĩrĩra. Mimi nami nitaenda kwa njia ya kuadhibu. Aya, njoke njĩke atĩa? Ndĩmũrege, ndĩmũthũgũtu. Ũguo aroiga atĩrĩrĩ, Kwa hivyo anasema ndĩmũrege, atawakataa. ndĩraria. Aya. Sikuite sauti. Aya, ũguo rĩ, maandĩko makwĩra atĩrĩrĩ, Andiko inasema niĩ na niĩ ndĩmũrege, njoke ndĩmũhũre ndĩmũthũgũtu. nami nitawakataa na niwaadhibu nikiwa nimekasirika. Arabu, Njoke ndĩmũhũre maita mũgwanja njoke ndĩmũhũre maita mũgwanja Tena niwapige mara 7 nĩ ũndũ wa mehia manyu. nĩ ũndũ wa mehia manyu. kwa sababu ya dhambi zenu. Ũguo ithe witũ nĩ mwĩhokeku Kwamba baba wetu ni mwaminifu, na nĩ mwĩhokeku atĩrĩrĩ, na ni mwaminifu kwamba atĩ nĩ aherithanagĩria kĩndũ gĩtagwo mehia. yeye huadhibu kwa sababu ya dhambi. Na mĩcoke thĩinĩ wa 12 mweri wa mũgwanja thabu. 12 Ithe witũ nĩ aheranagĩria, nĩ ahũragĩra andũ mehia. baba yetu huadhibu watu kwa sababu ya dhambi. Apromisire Isiraeli akĩmera atĩrĩrĩ, Na aliahidi Israeli akawaambia niĩ ngamũhũra maita mũgwanja atawapiga mara 7 na ngamũhũra ndĩ mũthũgũtu. na atawapiga akiwa na Na hasira. ũhoro ũcio warĩ ũrathi. Na jambo hilo lilikuwa ni unabii.
Haya. Kabuli kumina ingin mwali wa mmoja. Wewe mwana inya. Wewe kone kamenya gilina. Otorokani mwaje toro. Erorani ni koribu. Bodo kongaronoka. Haya, apata uongo. Mantine wewe. Mwana inyari. Nemo tuishira na kihoto. Ogwo mwene inyakoro we mutuishira na kihoto. Kwamba baba wetu ni wa kweli na haki. Endi. Kabujua niko na homa. Hii kitu ikinisugua. Haya. Mwene inyakoro mutuishira na kihoto. Kwamba baba wetu hukumu kwa haki. Haya, halafu Endi. Wene mwana inya urakaraga muthenya kwa muthenya. ndio kiliko kwethaga. Neno hilo ndilo alikuwa anataka. Ogwo ati mwene hinya arakaraga muthenya o muthenya. Kwamba baba wetu hukasirika siku kwa siku. Ogwo maundu maria wikaga Kwamba mambo ambayo wewe huyafanya. ida ni kwaria Ila ni kunena. ni kweka. Ila ni kufanya. Ithe witũ nĩ arakaraga muthenya o muthenya. Baba wetu hukasirika siku kwa siku. Kiu wikarage ndũĩ Kwa hivyo hilo ufahamu. atĩ mwene hinya nĩ arakaraga. Kwamba Elohim hukasirika. Arakara nĩkĩkaga. Akikasirika ni nini ambalo alikuwa analifanya? Mundu akugarũrũka Mũndũ aga kũgarũrũka. no amũnorera rũhiũ. Mwene hinya rĩ anoraga rũhiũ. Yeye hutoa uswadi. Ta njĩra mwene hinya akĩnorera rũhiũ kana agĩkũnorera. Hebu Elohim akitoa upanga kwa sababu yako. Na nĩkĩo wonaga ndũkanagio mũthenya, Na ndiposa unaona unakanywa kila siku, ndũkarutwo mũthenya. unaonywa kila siku. Haya, ĩkĩre ndĩkũ rĩu. Malizia lile andiko. Uta wake nĩ aũtungĩte. Ũta wake akoragwo aũtungĩte. Uta wake ameuweka Ũguo akoragwo aikarĩte ũũ. kwamba yeye amekwisha kujipanga. Na rũhiũ rwake rũkoragwo rwĩ rũnore. Na upanga wake umetiwa makali. Ageka atĩa? Anafanya nini? Na akaũgeta. Akaũgeta. Na Rĩkia. Indo cia kũmũraga Indo cia kũmũraga rĩ, vitu za kuwaua akoragwo nĩcio amũthagaragĩire. nĩcio amũthagaragĩire. hizo amewapangia. Ũguo arĩ na arĩ ithe witũ. Kwa hivyo ndugu na dada, Reke ithuĩ tũtigĩre mwene hinya. wacha tumuogope Elohim. Ũcio ũraturĩria mbura makinya maya. Yeye ambaye anatunyeshea mvua wakati Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũatha mbura ĩyo ĩkĩetiga mwene hinya. na hakuna ambaye anaweza amuru mvua isimame Ũguo ila ni mũndũ Elohim. aga kũgarũrũka rĩ, Mtu asipoghairi nĩkũmũraga mwene hinya amũragaga. Elohim anamuua. Ũguo ũgakanio, Kwa hivyo unaonywa, niĩ ngakanio. mimi naonywa. Ũguo ũngĩaga gũcenjia, Usipobadilika mwene hinya nĩ kũragana oraganaga. Elohim anakuua. Ũguo akĩra mbari ya Isiraeli atĩrĩrĩ, Kwa hivyo akawaambia Israeli kwamba mwaga kũgarũrũka, usipoghairi mũthiage na mũthiro nema. na unaenenda na mienendo ya kuniasi, Ngamũhũra maita mũgwanja ndĩ mũthũgũtu. nitawapiga mara 7 nikiwa na hasira. Ũguo ciugo icio tondũ ndira gũcithoma mũno rĩ, Maneno haya kwa sababu hataki kuyasoma sana. hau ndiko ya kũingĩra. Na pale hatutaka kuingia. Mwene hinya akĩmatarĩra mũthenya ũmwe na mwaka ũmwe. Baba wetu akahesabia kwamba siku moja kama mwaka moja. Ũguo ndĩrenda ũtare mĩaka mũgwanja, Nataka uhesabu miaka 7. ũcoke ũkonvert Alafu tena ukonvert. mĩaka mũgwanja ũtue thikũ. Miaka 7 ulifanya siku. Reke ituĩke mathabu na ithuĩ. Fanya hesabati. Mĩaka mũgwanja rĩ, Miaka 7 na multiply na thikũ magana matatũ ma sisi. furahi. Ũtũĩkire mathabu maana ihenya na ihenya. Nũreka atĩrũ 25 ũyũ aratara rĩu ũratara atĩa? Mĩaka mũgwanja rĩ, mwaka ũmwe nĩ thikũ cigana? Nĩmendaga ndũrĩrĩ. Ũguo mĩaka mũgwanja rĩ, Kwa hivyo miaka 7 ĩkoragwo na thikũ iko na siku 2,500 2,500 ma 20. na 20. Rĩu kuatana na gĩtari kĩa Biblia. Tumefanya na hisabati ya Biblia. Ũguo tũtinathiĩ thĩinĩ wa karenda ya Mũroma. Kwa hivyo tutaenda katika kalenda ya Mrumi. Ũguo ithe witũ nĩwe waigire atĩrĩrĩ, Kwa hivyo baba wetu ndiye alisema atĩ nĩakamahũra. kwamba atawapiga. Ta njĩra, Hebu niambie, mwene hinya ahũrĩte mbari ya Isiraeli Elohim akiwapiga wana Israeli mũthenya na ũtukũ usiku na mchana mĩaka 2,500 ma 20. miaka 2,520 Na ndanoga na achoki.
ndanogire hakuchoka. koguo uhoro ucio ri Kwa hivyo habari ile ithe witũ nĩ aukinyanĩirie baba wetu alienda kufanya ikafikiana, aukinyanĩirie rĩ alifikishana chini thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene katika mambo ya nyakati wa kerĩ wa pili 36 36 ambĩrĩria mweri wa 17 rĩu ithe witũ tondũ nĩ mwĩhokeku rĩ baba wetu kwa sababu ni mwaminifu, ũhoro ũrĩa akinyanĩirie hili neno alifanya koguo agĩatha kwa hivyo akaamuru mũthamaki wa Babuloni mfalme wa Babuloni athiĩ gatharĩkĩre bũrũri wa Isiraeli aende akafanya vita kwa Israeli. koguo na kiugo kĩrĩa ndĩna bata nakĩo haha nĩ rĩrĩ Na neno ambalo nahitaji ni hili: ithe witũ nĩ athũire mehia baba wetu wanachukia dhambi, tondũ ahũrire Isiraeli na mĩrimũ kwa sababu alipiga Israeli na magonjwa, akĩmaima mbura akawanyima mvua, akĩmoraga na ng'aragu akawaua kwa njaa, akĩmeka maũndũ marĩa mothe arĩkĩtie nĩ kuria na 26 akawafanyia yote ambayo alifanyia katika Walawi, agĩcoka akĩmapromise tena akawaahidi na gwĩka maũndũ macio mothe nikisha wafanyia hayo yote mũthiĩ na mbere kũne marĩ na muzidi kuniasi, rĩu ngamũhũra ningĩ maita mũgwanja nitawapiga tena mara 7. ndĩ mũthũgũtu Nikiwa na hasira, haya ĩkuga atĩa nasemaje? Ũndũ ũcio agĩmatwarithĩria mũthamaki wa Kalidei. igue mwene hinya akĩmatwarithĩria mũthamaki wa Kalidei Baba wetu akawapelekea mfalme wa Kalidei, arabu Nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kũu. akĩũragĩra anake Isiraeli na hiũ cia njora kũu Jerusalemu akawaua vijana wa Israeli huko arabu Kũu nyũmba ĩyo matuĩte handũ harĩa haamũre. Ndaigana kũiguĩra mwanake ona kana mũirĩtu tha. ithe witũ ndaigana gũcaĩra mũirĩtu Elohim hakumhurumia na msichana ndaigana gũcaĩra mwanake wala hakuhurumia kijana, ndaigana gũcaĩra mũtumia mũkũrũ hakuhurumia mama mkongwe ona kana mũthuri kana mwana ama mzee ama mtoto, othe akĩũraga wote akawaua. arĩa angĩ magĩtahwo ikoroka Nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kũu nyũmba ĩyo matuĩte handũ harĩa haamũre. Na ndaigana kũiguĩra mwanake ona mũirĩtu tha. koguo moragagĩrwo nginya hekalu Kwamba waliuliwa hata katika hekalu. haya ikoroka Ona kana mũndũ mũkũrũ. Ona kana ũrĩa ũkũrĩte akaocerera. ona kana mũndũ ũrĩa ũkũrĩte akahotera Ambaye hata arathiĩ ni mkongwe kabisa. atĩ mwene hinya ndaigana kũmũcaĩra Kwamba baba wetu hakumhurumia. oigire huwa hata huyu Alisema kwamba kinyaona gosio. ũguo mwene hinya nĩ athũire kĩndũ gĩtagwo mehia Kwamba baba wetu anachukia sana na dhambi nĩ athũire kĩndũ gĩtagwo ũremi na anachukia ukaidi. ũguo nĩguo Isiraeli amekire Hivyo ndivyo alifanyia Israeli. we ndũmũrĩkie Ona mwana hinya nĩamarekereirie akĩmaneana moko-inĩ make. Onacio indo ciothe cia nyũmba ya mwene hinya iria nene ona iria nyinyi. ũguo indo iria ciarutagĩrwo magongona kũrĩa Jerusalemu rĩ Vitu ambazo zilitolewa dhabihu huko Yerusalemu, onacio mwene hinya akĩrekereria hata hizo baba wetu wakaachilia, cigĩtwarwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kalidei zikapelekwa katika nchi ya Wakaldayo, na nĩcio na ndizo mũthamaki wetagwo Belishaza mfalme ambaye aliitwa Belshaza arĩ mũriũ wa Nebukadinezaru alikuwa kijana wa Nebukadnezaru. Nebukadinezaru akua Nebukadnezaru wakati alikufa, nĩgetha ithe witũ erio atũrage yani ũthamaki wa Babuloni aũnine rĩ ili Elohim amalize ufalme wa Babylon. ũguo mũthamaki ũcio agĩthiĩ akĩgerithia indo iria ciarutĩtwo Jerusalemu Yule mfalme akafanya vitu ziendelee ambazo zilikuwa magĩũka kũnyua njohi nacio wakaja kunywa pombe nazo, indo iria mwene hinya arutagĩrwo magongona nacio vitu ambazo baba wetu alitolewa dhabihu kwa. na hau nĩho kĩara kĩonekanire gĩkĩandĩka mene mene tekel upadisi Na hapo kidole kikaandika mene mene tekel. ũguo mwene hinya akĩnina ũthamaki wa Babuloni Baba wetu wakaangamiza ufalme ũguo indo icio rĩ na vitu zile ciatwarirwo thĩinĩ wa Babuloni zilipelekwa katika Babylon. andũ mũtige kũnoga Ona iria cia mĩthiithũ ya nyũmba ya mwene hinya. Ona mĩthithũ-inĩ ya mũthamaki. ona mĩthithũ-inĩ ya mũthamaki Hata hazina za mfalme arabu Na ya anene ake. na anene ake na hata za wakuu wake, arabu Indo icio ciothe rĩ nĩ acitwarithirie Babuloni. Nao magĩcina nyũmba ya mwene hinya. Ona ruo rũthingo rwa Jerusalemu makĩrũtharia. ũguo mwene hinya nginya gĩikaro gĩake kĩo kĩene kwamba baba wetu mpaka makao yake mwenyewe ndaigana gũcaĩra hakuhurumia, akĩrekereria hekalu yanangwo akaachilia hekalo ikafanyiwa unajisi, ĩgĩcinwo ikachomwa, indo ikĩoywo vitu zikachukuliwa, igĩtwarwo Babuloni zikapelekwa Babylon. mwaka ũcio warĩ mwaka-inĩ wa kĩndũ wa 5
505 BC. Ilikuwa ni mwaka wa 505. Ndio ndio Yerusalemu yathire kuhurwo. Ndipo Yerusalemu ilienda kupigwa. Koguo maikoro mekuria Babyloni Wakajipata pale Babyloni. Ndio miaka-inĩ ya 505 nginya 606 BC. Katika miaka ya 505. Na thĩinĩ wa ũrathi-rĩ, katika unabii rĩu tũkuotaga mwaka wa 606 BC. Tunatazamia 606. Koguo na njĩra nguhĩ-rĩ, Kwa hivyo kwa njia reke twĩke mathabu. wacha tufanye Sasa hesabu. wacha turudi kwa 2520. Turudi pale. Haya, miaka 2520. Miaka 2520. Rĩu ũrutithanie Utoe miaka yani urute mwaka wa 606 BC. utoe 606. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũragweta BC, ithabu rĩu rĩkũrutwo rĩrutagwo. Mzee, 2520 minus 606. Tunaona answer ndio equation. Haya, tuambie. Rĩu-rĩ, ithe witũ-rĩ, Kwa hivyo baba wetu arĩa matige kuma mwaka wa 606 BC. alikuwa waache 606. Amahũra mwaka wa 606 BC. Wakati aliwapiga katika 606, Magĩcoka makĩhurunjĩrwo kũrĩa Babyloni. tena wakapelekwa pale Babylon. Ũguo mwene hinya arĩa atigane nao Elohim alikuwa achane nao. mĩaka 2520 yathira. Miaka 2520 Na. baadaye, ĩthiragĩra mwaka wa 1914. na huwa inaishia mwaka wa 1914, Na nĩkĩo nginya gũkinyanĩria mwaka wa 1914 na mpaka mwaka huo wa 1914 Ayahudi gũtirĩ hĩndĩ manakorwo me bũrũri wao. Wayahudi hakuna wakati wameshaikuwa katika nchi yao. Ũguo-rĩ, akĩmahũra wega biũ. Kwa hivyo akawapiga vizuri proper. Atiganire nao 1914. Aliwachana nao 1914. Gũkinyanĩria mwaka wa 1922. Kufikia mwaka wa 1922 Hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩama kĩrĩa gĩtagwo ũmũthĩ United Nations ndipo ambacho kikundi kinaitwa United Nations rĩu maikarire thĩ waliketi rĩu makĩona nĩ wega maricognize bũrũri wa Isiraeli, wakaona ni vyema walicognize Israeli, na hau nĩho macokeirio bũrũri wao. na hapo ndipo ambapo walirejeshewa Nĩkĩo nchi yao. thĩinĩ wa ũrutani thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa tũrutanaga Ndiposa katika mafunzo ambayo tunafundisha rĩu nĩtũkoragwo na wĩruti waragĩrĩria ũhoro wa Ayahudi arĩa maracoka kuma mabũrũri-inĩ ma ndũrĩrĩ. tuna lesson ambayo inanena kuhusu Waisraeli ambao wanarejea Ũguo makwao. akĩmahurutĩra thĩinĩ wa mabũrũri ma ndũrĩrĩ, Kwa hivyo wakatawanyika katika nchi za mataifa, magĩtũũra monagio thĩna na maruo. wakapata shida na dhiki nyingi, Rĩu na ithe witũ amekire ũguo na Elohim aliwafanya hivyo nĩgetha matũũre magerigagwo. ndiposa waishi kuadhibiwa. Korwo no mũririkane Kama mwaweza kuvuka mĩaka-inĩ ĩndĩ kũririkana nĩ mĩaka ndĩrariganĩrwo matukũ ma gwathamaka ũrĩ mũthamaki wetagwo Isabela. wakati kulikuwa na mfalme Isabela, No icio nĩ tũgũka gũithĩrania wega ndĩmuonagia mbica. hizo tutakuja kufahamu vizuri. Rĩu-rĩ manacemania na mathĩna na ruo. Waisraeli wamepatana na shida na taabu, Rĩu-rĩ makoragwo wanauawa. gũgatuĩka nginya Ayahudi nĩ mameragia thahabu Inasemekana mpaka Wayahudi wanameza dhahabu, magatarũra ngũnda nĩgetha thahabu cionwo. wanarua tumbo ili dhahabu No zipatikane, rĩrĩ muoroto nĩ moragwo na mahukio lakini lengo kuu ni wauawe waangamizi tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũremi. kwa sababu ya ukaidi. Ũguo 1914 Kwa hivyo 1914 hau nĩho mwene hinya okire agĩtigana nao. hapo ndipo Elohim alija na Ũguo akachana me kũrĩa Babuloni-rĩ, wakiwa pale Babylon. rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Danieli, Hapo ndipo Danieli, Mishaeli na Azaria Mishaeli na Azaria rĩu maracagũrwo magatuo a nyũmba ya thamaki. wanachaguliwa, wanafanywa wawe wa nyumba ya mfalme. Rĩu Danieli Danieli makeragwo maheagwo irio nĩgetha matuĩke anake ega. wanaambiwa kwamba wapewe chakula wawe vijana wazuri. Rĩu ciugo icio tũthomaga thĩinĩ wa Danieli 1. Nasoma katika Danieli 1. Rĩu kumania na hau-rĩ, Kutoka hapo makauga matingĩthagia na indo cia mũthamaki, wanasema hawezi jinajisi na vitu za mfalme, makaga kũrĩa indo icio. wanakosa kula kile chakula. Hĩndĩ ĩyo Wakati huo nĩho ithe witũ nake akaguũrĩria Nebukadinezaru kĩroto, ndipo anamfunulia Nebukadnezaru ndoto, akona cioneki ũrĩrĩ. anaona maono akiwa katika kitanda. Rĩu akona kĩ? Anaona nini? Rĩu ciugo icio ndĩrenda tu kũgerera ũndũ wa mahinda, Mambo haya nataka nipitie kwa sababu ya ndongerera tu nĩ tondũ wa ũguo mbura ĩroira. anaongezea kwa sababu ya Ũguo thĩinĩ wa Danieli 2 katika Danieli 2 mweri wa mbere na mweri wa igĩrĩ. aya ya kwanza na ya pili. Haya, utupatie hiyo sanamu. Na atĩrĩrĩ, mwaka wa ĩrĩ Nebukadinezaru akorirwo athamakĩte-rĩ,
Nebukadnezar ucio nĩ arotire iroto nake agĩtakanaga o nginya akĩakwaga gũkorwo. Ũguo Nebukadnezar egwake Babuloni rĩ, Nebukadnezar akiwa kwake Babylon akĩona kĩroto, akaona ndoto, agĩtangĩka, akataabika. Ona nĩ shahidi tũkugĩirwo ya kĩroto. Hata kuna shahidi tulikuwa tumenenewa ya ndoto. Ithe witũ nĩ wagwĩrĩire Nebukadnezar ũhoro wa kĩroto kĩu. Baba wetu ndiye alimfunulia Nebukadnezar kuhusu ile ndoto. Ndirenda tũthome mũno, Sitaki tusome sana, tondũ ciugo ici nĩ tũciũĩ, kwa sababu maneno haya najua no nĩ tunajua. tondũ wa andũ arĩa hihi mangĩkorwo mariganĩirwo rĩ, Kwa sababu ya wale ambao pengine wamesahau. akĩona kĩ? Akaona nini? Rĩrĩa mũthamaki agĩathana atĩ agona aragũri na arogi na Akalidai metwo moke harĩ we othe nĩguo mamũtaũrĩre iroto icio arotete. Nao magĩtonya harĩ we makĩrũgama mbere ya mũthamaki, nake mũthamaki akĩmera atĩrĩ, nĩ kũrota ndotete kĩroto nayo ngoro yakwa ĩgatangĩka mũno nĩ kũmenya ũrĩa kĩroto kĩu gĩtariĩ. Ithe tuoro hau. Ũguo rĩ, ndaigana kũheana ndũmĩrĩri. Kwa hivyo hakupeana ile ndoto. Akĩra agona aragũri, Akawaambia wachawi, mũnjĩre ũrĩa ndotete, muniambie jinsi ambavyo nimeona na mũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. na munipe ufahamu tafsiri ya lile ndoto. No matigana kũhota ũndũ ũcio, Lakini hawakuweza jambo lile. ndio nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Arioko, Ndipo mtu ambaye aliitwa Arioko arirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli atĩ maũndũ macio mũthamaki arahoya nĩ atũhe kahinda nĩ tũkũmũhe ũtaũri wa ndipo aliambiwa na Danieli kwamba mambo haya mfalme anaomba watu wawape. magĩthiĩ akĩhoya ithe witũ wa igũrũ. Wakaenda wakamwomba baba wetu. Ũguo Danieli, mũndũ ũgwĩtwo Danieli, Kwamba mtu ambaye anaitwa Danieli nĩwe waheanire kĩrĩa mũthamaki arotete, ndiye alipeana lile ambalo mfalme aliona, agĩcoka akĩheana kĩndũ gĩtagwo ũtaũri, tena akapeana tafsiri ya ndoto lile. agĩtarĩria rĩu mbica ĩno. Kwa hivyo akaeleza hii picha, akiuga atĩ nĩ kuona ũronire wĩikarĩte. akamwambia kwamba uliona. Rĩu akĩona mũndũ ũhana ũguo, Akaona mtu alikuwa namna hiyo, na akĩrwo mũtwe wake warĩ wa thahabu, akaambiwa kwamba kitaka kilikuwa cha dhahabu, moko marĩ ma betha, mambo ilikuwa ni moko nĩ ma betha, haha nda-inĩ nĩ gĩcango, magũrũ nĩ ma cuma. Agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu reke tũhe mũthamaki ũtaũri wa kĩroto gĩkĩ. tena, wacha tumpe mfalme tafsiri ya ndoto hii. Akĩrwo we mũthamaki witũ, Akaambiwa wewe mfalme wetu nĩwe ũrũgamĩrĩire ni wewe ambaye umesimamiwa na kichwa, nĩguo mũtwe wa thahabu. ndio kichwa cha dhahabu. Agĩcoka agĩtarĩrio, Tena akaelezewa thutha wa mũthamaki waku rĩ, baada ya ufalme wako hĩndĩ ĩyo nĩ hakarauka ũthamaki wa kerĩ, pata kuja ufalme mwingine wa pili, na nĩkĩo kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo moko manyitanĩirio ũguo, na ndiposa kulikuwa na mikono ambayo imeshikana. nĩguo ũrũgamĩrĩirwo nĩ ũthamaki wa andũ metagwo Media na Persia. Ndio ulikuwa ufalme wa Media na Persia. Rĩu rĩ, thutha wa ũthamaki wa kerĩ wathira-rĩ, baada ya ufalme wa pili kuisha, nĩ gũkarahũra ũthamaki ũngĩ wa gatatũ ũrĩa waigananĩtio na kĩndũ gĩtagwo gĩcango, kulikuwa na ufalme wa tatu, na nĩguo warũgamĩrĩirwo ũthamaki wa Agiriki, na ndipo ulikuwa ni ufalme wa Greek, ũrĩa wathamakagwo nĩ mũthamaki wetagwo Alexander. ambao ulikuwa ni ufalme wa Kuma hau ũthamaki wa kana, ũthamaki wa Kĩroma. kutoka hapo ufalme wa nne wa Kirumi. Ithe witũ tondũ nĩ ekagĩra mũhũri ndeto icio rĩ, Baba yetu kwa sababu yeye hutia muhuri mambo hayo, rĩu agĩcoka akĩonia Danieli, tena akaonyesha Danieli rĩu nyamũ inya cioimaga maĩ-inĩ viumbe vinne vikitoka katika bahari na ihanainio na ũthamaki ũyũ, vinafananishwa na ufalme ule. ũguo ithe witũ endaga kũhũra mũhũri kĩroto kĩrĩa kĩonetwo nĩ Nebukadinezaru, ũtaũri wakĩo, Baba alitaka kupiga muhuri ndoto ya mfalme na tafsiri yake, na maũndũ maya mangĩ Danieli acokire kuonio, na mambo haya mengine ambayo Danieli haya thĩinĩ kũrĩa Danieli 7. Danieli 7. Reke tũrĩkĩrie hau, Malizie pale. tũgũthiĩ na mbere. Ndaigua mbura ta yanyihanyiha. Danieli mũgwanja mweri wa mbere. Danieli mũgwanja mweri wa mbere. Atĩrĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Belishazaru akorirwo athamakĩte kũu bũrũri wa Babuloni rĩ, Danieli nĩarotire kĩroto, agĩkĩona cioneki arĩ ũrĩrĩ wake, agĩcoka akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu na akiumbũra ũhoro wakĩo wothe. Arabu ekuga atĩa? Danieli akiuga atĩrĩ, nĩ kũrota ndarotire ũtukũ ngĩona, nĩ kũrota ndarotire ũtukũ ngĩona, kwamba aliota usiku akaona nguo inya iria ihurutanaga matu-inĩ, nguo inya iria ihurutanaga matu-inĩ, pepo nne zikipigana moko, akĩona kĩ? ikĩhurutanĩra iria-inĩ rĩrĩa inene igũrũ,
gicoka ngiona nyamu nene inya ikiuma iria-inĩ rĩu thĩinĩ. Rĩu akiona nyamu nene inya ikiuma iria-inĩ rĩu thĩinĩ. Akaona viumbe vinne vikitoka katika bahari. Rĩu ndienda kũmũritũhĩria maũndũ maya. Sitaki kuwafanyia mambo haya kwa Haya, nyamũ ya mbere ĩhanaga atĩa? Mnyama wa kwanza haifanani. Weta. Ya mbere rĩ, ĩhana ta mũrũthi. Nyamũ ya mbere ĩhanaga ta mũrũthi. Mnyama wa kwanza haifanana kama simba. Na ikagĩa na mathagu ta ma ndiũ. Na ĩkagĩa na mathagu ta ma ndiũ. Kama na mabawa. Na ningĩ bana ũkinya ngĩona mathagu macio mayo makĩmunywo njoya. Ĩgĩcoka ĩkĩona igũrũ ĩkĩrũgamio na magũrũ mayo merĩ tarĩ mũndũ. Ĩkĩoya ngoro ta ya mũndũ. Ũguo ũthamaki ũyũ nĩguo warũgamĩrĩire ũthamaki wa Nebukadinezaru. Nyamũ ĩno nĩyo yarũgamĩrĩire ũthamaki wa Nebukadinezaru. Hii nyama ndiye alisimamia ufalme wa Nebukadnezar. Ĩgĩkorwo nĩ yarĩ mũhianano ũrĩa Nebukadinezaru wonete. Katika mfano ambayo Nebukadnezar waliona, indo ici ciahotithĩtio nĩ mũndũ Danieli. Hizi vitu zilirudi zikaonyeshwa Danieli. Akiona nyamũ ya kerĩ. Mnyama wa pili. Na yarũgamĩrĩire ũthamaki wa Media na Persia. Ambayo ilisimamia ufalme wa Media na Persia. Aya, gwathiire atĩa? Nayo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ ĩhana ta nduba. Yabararĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ. Ũguo nyamũ ya kerĩ nĩ nduba. Na mnyama wa pili ni dubu. Na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego mayo. Na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego mayo. Ũrona? Na imeuma mbavu tatu. Na magego ma kanua kayo. Gĩcoka ngĩigua erwo atĩrĩ, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Ningĩ gĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ. Ningĩ ngĩona nyamũ ya gatatũ. Ĩno nĩyo yarũgamĩrĩire ũthamaki wa Agiriki. Hii ndio ilisimamia ufalme wa Agiriki. Nayo yahanaga ta ngarĩ. Nayo ilikaa ni kama ni chui. Na ngwĩciria nĩ ũrona ĩhana ngarĩ. Na unaona jinsi ambavyo inakaa. Arabu. Na ĩkagĩa na mathagu mana mũgongo ta ma nyoni. Ĩkagĩa na mathagu mana mũgongo ta ma nyoni. Iko na mabawa manne. Haya nĩ ũrona. Ningĩ nyamũ ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe ĩna. Ningĩ ĩna mĩtwe ĩna. Tena iko na vichwa. Onayo ngĩrora ĩna mĩtwe ĩna. Na ikaheo hinya wa gwathana. Na ĩkaheo hinya wa gwathana. Na inapewa nguvu ya kutawala. Ũgĩthiĩ atĩa? Na thutha wa ũguo ngĩona maũndũ mangĩ na cioneki cia ũtukũ. Ngĩona nyamũ ĩngĩ ya kana. Ngĩona nyamũ ĩngĩ ya kana. Tena akaona mnyama mwingine wa nne. Na yarĩ ya kũmakania na ĩgatua na nda mũno. Ũguo nyamũ ĩno na Danieli nĩagire rĩtwa rĩayo. Huyu mnyama hata Danieli alikosa neno lake. Ĩno ndĩhana mũrũthi. Haikai kama simba. Ĩno na ndĩhana ngarĩ. Haikai kama ona ndĩhana mbogo. Ũguo akĩmĩta nyamũ. Akaita tu mnyama. Ũguo nĩ nyamũ ya kana. Mnyama. Nyamũ icio inya-rĩ. Hizo viumbe vingi. Rĩu nyamũ. Wanyama. Icio Danieli onire. Hizo Danieli aliona. Ũguo ithe witũ enda. Baba wetu akipenda. Tondũ tũtirĩ na mahinda maingĩ mũno ma kwaria. Kwa sababu hatuna muda mwingi wa kunena. Rĩu tũkambĩrĩria hau. Tutaanzia pale. Nĩgetha twambĩrĩrie gũchambua maũndũ marĩa meho rĩu. Ili tuanzie kufahamu mambo ambayo yako. Ũrĩrie mwe. Mweri wa mbere. Mweri wa pili. Ucoke ũrũge ũthiĩ mweri wa 19. Tũtirie ciugo ici. Ũyũ nĩguo ũmũria wa cioneki wa maũndũ. Ũrĩa aheirwo nĩ mwene-hinya nĩguo one ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Ũguo maũndũ maya ithe witũ oigire no nginya makinye narua. Mambo haya Elohim alisema lazima yafike. Agĩka atĩa? Akafanya nini? Nake akĩgĩtũma na mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Turuge 19. Akĩrĩ ũguo-rĩ. Tambe thome ithatũ. Ekĩranĩro kĩhau. Ũkenarĩ? Ũkenarĩ? Nĩũrĩa gũthoma na arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ. Ũguo haha na kĩrathimo gĩkoragwo ithe witũ akoragwo atwĩrĩire. Kwamba hapa kuna baraka. Atĩ gũkena nĩ arĩa mekũthoma ciugo cia ũrathi ũyũ. Heri ni wale watasoma maneno na wale ambao watasikia. Ũguo nĩkĩo twĩrirwo nĩ maandĩko hena bata mũno kũrũmbũiya maũndũ marĩa mararathwo. Ndiposa tuliambiwa na maandiko iko haja sana ya kutafakari haya yametabiriwa. Nĩmo matuonagia kĩndũ gĩtagwo ũtheri. Mambo haya ndio hutuonyesha nuru. Ũguo nĩkĩo tũkoragwo twĩna kĩndũ gĩtagwo Bible chat. Ndiposa tunakuwa na awamu ya Bible chat. Rĩu Bible chat nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Bible chat ni kusema nĩ kũrĩ mbica cia maandĩko ikoragwo thĩinĩ wa Biblia. Kuna picha za maandiko ambazo zimefunuliwa katika maandiko. Haya, thoma 19 tũtirie. Soma 19. Akĩrĩ ũguo-rĩ. Kĩandĩke maũndũ macio. Akĩrĩ ũguo-rĩ, andĩka maũndũ macio. Wona maũndũ marĩa wona. Ona maũndũ marĩa
kuo riu oguo ni kuri maundu mathiaga na mbere matuko-ini ma mundu gwitwo Johana. Kuna mambo ambayo iliendelea wakati wa Yohana Alafu na maria magakinya thutha na ambayo itakuja baadaye. Oguo ciugo ici Kwa hivyo maneno haya nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. ni za kuaminika kweli. Thĩinĩ wa ũrathi nyamũ nĩ mũhianano, mũndũ wanja nake nĩ kanitha, mainamo nĩ irĩndĩ ona mĩario, ona iruka cia andũ arĩa matũraga thĩ. Koguo rĩ, Kwa hivyo nĩ ikoragwo ciĩna meaning ya kwĩhokwo na meaning cia ma, zina maana ambayo inaeleweka, tondũ maũndũ maya mothe nĩ mothe itũ ĩragerera matukũ marĩa kwa sababu mambo haya yote ndiyo dunia yetu inapitia. koguo ũrathi Kwa hivyo unabii nĩ ũkoragwo ĩna bata mũno kũrũmbũiyo. unahitaji sana kuzingatiwa. Ndinenda kwaria na ũrikĩru wa nyamũ icio, Hakutaka kunena kwa undani kuhusu wanyama wale, tondũ harĩa tũgũkinya kwa sababu mahali tutafika nĩ tũgũkora atĩ mothamaki macio mothe nĩ mathirĩte, mothamaki macio mothe matatũ, tutapata kwamba hizo falme tatu zimekwisha, nĩgetha tũhote gũtaũkwo ciugo iria ithe witũ ahandĩte thĩinĩ ya kũguũrĩrio. tuweze kufahamu maneno ambayo Elohim wetu alisema katika Ũhoro Ufunuo wa tũtembe tũrĩa mũgwanja twa kũhũra, kuhusu mapigo yale 7. nĩ mapigo inaitwo namna gani? Baba wapi? Ni baragumu ama? Akunegera mikrofoni ya mbele. Hiyo sidhani ni mapigo. Hebu tuambie wewe ndio Mswahili mzuri. Hebu tuambie hiyo kitu. Ndio inasema. Haya. Oguo, mwisho ni alika tofauti ya mahura. Labda kuna tofauti ya mapigo. Leo leta mpeta. Yuna nige kweli nikimenyaga wega igwetaga tu. Mapigo. Oguo na waitu. Oguo. Akwata. Dele. Ile mahura ineni na ifoyo. Thĩinĩ wa tũtembe tũrĩa mũgwanja twa mũhũra twa mahũra muhuri saba ni nĩ muuraga mapigo na nyinyi mũradukania muhuri saba rĩu muhuri ĩyo saba rĩ rĩu tũtembe tu mũgwanja rĩ hiyo muhuri 7 nĩgetha tũhote gũtaũkwo twamethũrirwo rĩ ili tuweze kufahamu rĩu nĩgetha maũndũ marĩa meho rĩu hii ni mambo ambayo yako wakati huu, twambĩrĩrie kũmaruga wega tuweze kuyaelewa vizuri, tondũ ithe witũ nĩwe ũtũmaga andũ maigue, na kwa sababu baba wetu ndiye hufanya watu wasikie. Rĩu ngũhoya ithe witũ etĩkĩre kwarahũra meciria maitũ na maitho maitũ mana thĩinĩ. Nitamwomba baba wetu aweze kufunua macho yetu ya ndani, thĩno marĩa tũrĩ ti kwega, kwa sababu dunia hii nyakati ambazo tupo sio nzuri, na ngwĩciria tuone kũrĩkĩrĩria gĩathĩ, na natumai tukisema nikitamatisha hili ithe witũ nĩgũkorwo atũguũrĩirie maũndũ maingĩ. Baba wetu atakuwa ametufunulia mambo mengi. Rĩu nyendete mũno, kuna wimbo ambao anaupenda tondũ rwaragĩria ũhoro wa mbarĩ ya Isiraeli, kwa sababu inanena kuhusu Israeli. reke tũtirige naruo, acha tutamatishe nalo. Gũkanĩ ndogire nyondo cia maitũ ũguo-inĩ ũguo karĩ mũgũtire tũine wega. Gũkanĩ ndogire nyondo cia maitũ rĩrĩa ciagaithĩtie wega kĩhimbi taũkĩ ũrĩa wa mũruru na yakwe kĩũrio na maũndũ mega. Nĩ Jerusalemu, Jerusalemu, nĩwe wĩrereire ciana ciothe rĩ, ciana ciaku ciothe no igacoka ikinye Zayuni gĩkũngũyagia. Jerusalemu nĩwe nyina witũ, itũũra rĩa mũthamaki wa thayũ, rĩaciarĩire na kĩo gĩtiana thĩna, ciana kĩhurunjo ikĩũragwo. Jerusalemu, Jerusalemu, nĩwe wĩrereire ciana ciothe rĩ, ciana ciaku ciothe no igacoka ikinye Zayuni gĩkũngũyagia. Iria rĩa kĩroho rĩrĩa ndokire nĩ maathani ma Elohim ikũmi, ngĩrutwo na kũgwatĩria wĩtĩkio atĩ
niwe Mesia. Ni Jerusalemu, Jerusalemu, niwe wirereire ciana ciothe ri, ciana ciaku ciothe no igatoka, ikinya Zayuni gĩkũngũyagia, ciana ciaku na ciana itũ thakame, kuma ya Miliki ya Zakaria, mũgambo kĩiguo wa gũcakaya, na kĩria gĩthĩrĩra ciana ciake. Nĩ Jerusalemu, Jerusalemu, niwe wirereire ciana ciothe ri, ciana ciaku ciothe no igatoka, ikinya Zayuni gĩkũngũyagia, eterera ciana ciaku ikara, onacio ciũragwo ikĩruta wĩra, ciarega kũinamĩrĩra nyamwĩra, mũhianano wayo na rwĩkĩro ruoro. Nĩ Jerusalemu, Jerusalemu, niwe wirereire ciana ciothe ri, ciana ciaku ciothe no igatoka, ikinye Zayuni gĩkũngũyagia, mũthamaki wako ira rĩa mbere, aitĩte njaũ kiugo sana, rĩa kerĩ nĩaroka aikarĩire tu, na irio na irio na ũkaru mũingĩ. Nĩ Jerusalemu, Jerusalemu, niwe wirereire ciana ciothe ri, ciana ciaku ciothe no igatoka, ikinya Zayuni gĩkũngũyagia. Ĩndĩ o nĩguo ciana ciaku ciothe cigoka ciumĩte ithũri-inĩ ciothe, icokanĩrĩrio hamwe ta tũcui, ikomererio nĩ Mesia yacua. Nĩ Jerusalemu, Jerusalemu, niwe wirereire ciana ciothe ri, ciana ciaku ciothe no igatoka, ikinya Zayuni gĩkũngũyagia, ciana ciaku na ciana itũ thakame, kuma ya Miliki ya Zakaria, mũgambo kĩiguo wa gũcakaya, na kĩria kĩrĩrĩra ciana ciake. Nĩ Jerusalemu, Jerusalemu, niwe wirereire ciana ciothe ri, ciana ciaku ciothe no igatoka, ikinya Zayuni gĩkũngũyagia, eterera ciana ciaku ikara, onacio ciũragwo ikĩruta wĩra, ciarega kũinamĩrĩra nyamwĩro, mũhianano wayo na gwĩkĩrwo ruoro. Nĩ Jerusalemu, Jerusalemu, niwe wirereire ciana ciothe ri, ciana ciaku ciothe no igatoka, ikinya Zayuni gĩkũngũyagia. Ndeto ĩ hau, rĩu icio nĩcio ndeto iria ndĩrenda twambĩrĩrie kũruga, tũtaũkwo na tũmenye. Na tondũ ithe witũ nĩwe ũhuragia maũndũ maya rĩ, Maana baba yetu ndiye hufunulia watu ũguo wake haya nĩ maneno, ngũgũthaitha na wasihi mwĩtĩkĩre kuoya karamu na karatathi, uweze kukubali kuchukua kitabu na karatasi, rĩu wandĩkage maũndũ maya, uweze kunakili mambo haya. rĩu thĩinĩ wa nyamũ ya kana, Hapo ndipo nataka tuingie kwa mnyama wa nne, tũtaũkwo maũndũ marĩa nyamũ ĩno yaneka andũ arĩa etĩkia, tuweze kufahamu haya maneno ambayo huu mnyama wa nne na amefanyia maũndũ marĩa watakatifu, itanyĩte na mambo ambayo inakusudia rĩu gwĩka kanitha wa Mesia. kufanyia kanisa la baba wetu, Ũguo na tondũ tigĩathĩ gĩathira, maana sio hii imeisha. ũcokire Mesia itũ ngamba ũcungũragia maũndũ Tutamshukuru masihi wetu ambaye huwa anafunulia watu mambo, nĩwe watwĩtĩkagĩria kũmenyaga indo ciake. maana ni yeye tuweza kutukubalia tuweze kufahamu siri Rĩu zake. tũgũragĩria ũhoro ũrĩa mũhithe Huwa anatufunulia mambo ya sirini, tondũ nĩatwendete. maana anatupenda. Rĩu Mesia tũreke mũrathime. Baba wetu wabariki.